Mahoya-inĩ mao mwaka ma atumia ndigwa kĩharo-inĩ gĩa thukuru ya mũthingi ya Kamwangi Gatũndũ ya Rũgongo nĩkuo maugire no mende thirikari ikorwo na kĩgĩna gĩa kũmahotithia kwanjĩrĩria biacara nini, amwe aingĩ ao nĩmeyũmbĩte ikundi cia gwĩtwarithia na mbere. Ihoya ritũ gwĩ thirikari nĩ atĩ no maige kando kĩgĩna kĩa mbeca kĩhana ta kĩa Inua Jamii. Atumia aya ona mũndũ angĩheo 2,000 kana 3 mweri no ahote gwĩkĩra tũmaũndũ kadhaa. Mataririe moritũ ma kĩwonjoria na makũrũgamia mĩciĩ yao nĩmo matindĩkagĩrĩria kona-inĩ na matukana na ihoto ciao kwagararwo magakorwo matarĩ na rĩũrĩro. Marĩa tũkoragwo twĩ namo nĩ gũkorwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa twatigwo nĩ athuri nĩ gũkoragwo na haro nyingĩ mũno, nĩ tondũ rĩngĩ arĩa twĩ nao nĩ mekwenda gũtũtunya indo iria twĩ nacio kana indo iria mũthuri arakoretwo atigĩte. Mathĩna maya nĩ mahutagia na ciana citũ mũno nĩ tondũ rĩrĩa rĩngĩ mwana arakũra na ageciria hena ithe wĩna mbeca na ndangĩmũteithia, mwana ũcio akaingĩrwo rĩngĩ nĩ depression. Na nĩkĩo ũrona ciana citũ rĩngĩ rĩu ithuĩ tũrĩ atumia ndigwa rĩngĩ nĩrorĩra njohi-inĩ. Mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Njoroge Kũria ũrĩa ũnyitanĩire nao akiuga atĩ nĩoete ihinda hamwe na andũ angĩ kũmathomithia megiĩ ihoto ciao. Nĩ twamathomithia ũhoro wa kũmenya rights ciao nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrio, ũhoro wa gũtunywo indo, na nĩ tũmateithĩtie mũno gũkũ gwitũ tondũ nĩ tũrarehire igoti o gũkũ gwitũ Kamwangi nĩgetha mũndũ akorwo ahinyĩrĩirio nĩ andũ ao, mũndũ wa ndigwa ndegũthiĩ gwetha igoti kũrĩa Thika kana Nairobi, tũramĩonera o gũkũ tũrĩ. Athiĩte na mbere na kuuga atĩ nĩ ekuona ũrĩa angĩhota gũteithia atumia acio magĩe na ũndũ ũrĩa ũngĩmateithia marĩ ta gĩkundi. Na oho nĩ twathiĩ na mbere na gũtarĩria atumia a ndigwa ũhoro wa kuoya death certificate, na ndamenya nĩ tũmahũthĩirie ũhoro ũcio na njĩra ya kũrehe Huduma Center gũkũ Kamwangi, tondũ death certificate mbere iragĩragwo Nairobi, na tũthiĩ na mbere na kuuga atĩ nĩ tũkũmekĩra thĩinĩ wa gĩkundi kĩmwe na kambuni ĩmwe nĩgetha makorwo no meke ũndũ wa gwĩkũria me hamwe. Ngiribotera Inooro TV kuma Kamwangi Gatũndũ ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.